ni urathangania winyitireire caimo na ni urathangania kana ni muthuri waku kana ni mundu waku ni urathangania. That is not from God. Yes. Hagai gutire guesswork. Muraika ucio erire mwathani kana mundu ucio witagwo Zakaria erire muraika akimwira na kungihotekeka atia na nie I'm an old juggernaut. Yes. And my wife has really eaten sorot. Yes. Yeah. I think Ejo decided we kuriga no guo ndakuigua we. We ndeto ici ni uguthie kuria ndu wakira mundu ugeta mundu toka. Akakuria atiriri tondu we ndirona na ni hurukagite thi no he muthuri wa rika riakwa iguite ugite miaka ena mwana na miaka eno. Ungigia mwana miaka eno rute kwe nawe kai ona kiu ni kiri kiuria gia kuria. Na ni manjira mundu ucio ni kuhenia kuhenagia. Agetuo. Aituo dev. Na mute. Hakuwa anasikia na hakuwa anaongea. Safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingine geto Mamsaimo. Nina ni geto katatoke homoka. Oh yes, igani keto ko inamirina. Keto ko abarali keto akorogera. Wewe ni Exactly. Na ke Esther Conqueror. Araturirikania mathina ma mothe tutingere namo. Tigane itunda. Kaga gugwita munyamaruri. Yes. Tondu hirige na kurege mathina ni moka na ndui the beauty ya muturiro ni ati mathina marehagwo no andu. Mathina ni wa andu. Ne wareha mathina wa onaga maingi ndikagiga ati mothe maingi marehagwo ni andu. Nio mareha mathina. Ugekora you are in problems. Yes. Na mathina rege no ni maimaga hari otangi expect. Yes. It could be from those you love very much. That's where your problems are. Yes. Or emanating from. Kana wai corona ni aria ringi muciaranirwo nao aria murutithanagia mawira nao. Yes. Aria mutindanagia acio witaga arata no makorwo nio chanzo. Yes. Ta shida mashida zako zote. No riu naho undu ucio ngingi wa keno ni ati ni kumenya ati Ngai no ariuka ukunyamarura at the appointed time. At the appointed time. Yes. No riu ni ugikoraga ati andu na aria matuma tunyamare ringi na ringi ni tore magukweherania nao ni tondu ni they are maybe very close. Exactly. Exactly. Yes. Yena kuria ndukoraga ona na kwi mundu winyamaragia. He has nobody to blame. Oh, he has no one to blame. That's a grave case. Oh, he has no one to blame. Kuna watu ambao tu we mwene no we tu niwe ukoragwo thina wake ni yo guo na anajua. Yes. Na anajua. Tondu tari unguragia atiriri kata kwaria uhoro wa maviu. Mgutire bururi uyu ni andu aingi muno makui. Na bururi ni wa mugikuri twakatari agwetwo ri. People are going to associate you with wira ukirutaga. Na gutire mundu utoyo na ni ugagira mitambo-ini ni uri mutumia. Ngitiguo. Yes. Na he mundu ungikira tu ati tondu ramundeire ritho no racokora mwandikira message no ramutumira airtime akaiga ati ni utuikite kirathimo kuri we ti Ngai ni amurathimite. Oja ne ndari we mwene. Oja mundu we is a danger to themselves. Yes. Ni ugwati nginya hari we mwene. You can imagine. Yes. Na ni gukira kona ta Ngai amurathimite. Ngai wake ni okite. Ngai wake ni okite. Ucio ni Ngai wake tu. Tondu ti Ngai mutura muoyo. Yes. Ngai mutura muoyo ndathiaga keanaga thuri ene. Akoya. Na gutire na shortage. Tukalerio ni mundu. Atumia ni kira thuri. Gutire shortage. Utikoragwo. Aca. Yes. Thiore yo yokire na andu aria makiendaga tu kuhungutuka here and there. Yes. Ni omokire na thiori iriku. Iyo. Na thiori iyo. Gutire onyihu. Yes. Wa athuri ati mundu no akorwo ari na wake ati Ngai agikurathima na muthuri wene
Ngai nä guo kwariria mutumia uria ahete muthuri ucio mbere amwire riu nä nginyite handu ngona muthuri uyu no mugayane na mundu ungi no Ngai uyu tararia we na uge ndio wakurathima ri kari Ngai wa muthemba Ngai uyu tarauga undu Rego rega na hau Ngai nä anyonekanä ihinda rĩakwa nĩ ikinyu na ũgateo nĩ ũcio nĩ ndĩrĩte ihinda iraya ta imagine ũgateo nĩ ũcio ũcio wene akona ti itherũ ndũrĩ mwagĩrĩru ageciria acoke gwake ũgathiĩ kũrĩrĩra Ngai atĩ wĩ heart broken why me God no be serious with your life handle yourself banga mũtũrĩre waku of course yes tondũ rĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ na nĩ ũkũina rwĩmbo ta rũrũ mũno ngũgwĩta Ngai mũnyamarũri nĩ ũndutĩte thĩna-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna manoka nĩũtuĩkĩte ũteithio wakwa we nĩũĩ gũtihia na nĩũĩ kũhonia nĩkĩo ndagwĩta Ngai na nĩndagũtua Ngai mũnyamarũri and you want to tell me that God is listening to your prayers when you are there and the guy that you are with, God gave him to somebody else. Yes. Yeah. Long before he even saw him. And then he's saying God blessed you. Yes. Yes. Do not involve God in those shenanigans. You just enjoy life without involving God. Atakuga atä angĩkorwo Ngai no korwo kũmũtunya aramũtunya na kũrĩa nĩgetha nengere tondũ nĩaugire wanengerwo taranda nĩ ũkorio wekire atĩa nayo Ngai maũndũ mangĩ matikoragwo na question taranda ĩrĩa waheirwo Ngai maũndũ mangĩ akwĩra ona ũrore nginya mahinda ma tene akwĩra wathiĩ mbara na nĩ ũkũhotana umagĩra victorious akwĩra nĩ ũkũgĩa mwana hatiarĩ na ũhoro wa rĩrĩ kwahota kana kwage na mũndũ ũrĩa ũmwe tu he mũndũ ũmwe tu ũĩkaine wanaumĩrĩrwo nĩ mũraika aumĩrĩrwo nĩ mũraika akĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ ekuoha nda nĩwanyita mũtumia waku nĩ egwĩka atĩa nĩ ekuoha nda nake akĩhana ta arambicana naũ na mũraika ithe wa Johana mũbatithania akihana Joseph asa Joseph arĩ foster father wa Jesu mũthuri ũcio igithararikana rĩtwa rĩake ũrĩa etagwo Zakaria wanyita akiumĩrwo nĩ mũraika kĩgongona-inĩ akerwo you are going to make it happen so continue working hard akĩra mũraika I'm old and she's also old wanyita ndake Ngai tondũ ndarĩ na ũhoro ũcio wa ũgathanganie rĩ mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩgetha ũmenye ũhoro nĩ serious rĩ from today on you won't be able to talk, you'll be mute and you're going to be deaf until the baby is born gũtambia mathangania nĩ gũtambia mathangania Ngai ndamũra atambia mathangania wĩra-inĩ wake koguo rĩ angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrathangania rĩ nĩ ũraigua nĩ ũrathangania rĩ there is no way that has come from God nĩ ũrathangania wĩnyitĩrĩire caimo na nĩ ũrathangania kana nĩ mũthuri waku kana nĩ mũndũ waku nĩ ũrathangania that is not from God Ngai gũtirĩ guesswork mũraika ũcio erire mwathani kana mũndũ ũcio wĩtagwo Zakaria erire mũraika akĩmwĩra na kũngĩhotekeka atĩa na niĩ I'm an old juggernaut and my wife has really eaten sorot I think Ejo decided we kũringana na ũguo ndakũigua we ndeto ici nĩ ũgũthiĩ kũria andũ wakira mũndũ ũgeta mũndũ toka akakũria atĩrĩrĩ tondũ we ndĩrona na nĩ ũhurũkangĩte thĩ no he mũthuri wa rika rĩakwa ũiguĩte ũgĩte mĩaka ĩno mwana ĩna mĩaka ĩno ũngĩgĩa mwana mĩaka ĩno ũrute kwe nawe kaĩ ona kĩu nĩ kĩrĩ kĩũria gĩa kũũria na nĩ manjĩra mũndũ ũcio nĩ kũhenia kũhenagia agĩtuo Dev
na mute. Hakuwa anasikia na hakuwa anaongea. Kali Zakaria. Wa Zakaria. Seje na ngakaragia maundu. Koguo undu wothe ureka na ni urathangania. Ukamenya hau Ngai ndari ho. No, it has not come from him. Yes. Yeah. I think hiyo kitu iko katika waraka hapa Mtume Paulo kwa wanakameme. Paulo ndio Ogekiwa ni maroma mabita. Itama korirwo no waraka ngugwethera. But I think it is in the Gospels. Yes. Yeah, in the Gospels ni ukoro oro akiambiriria pio kia endi ruke mwe yugaga atiriri ati hindira Herode ari muthamaki wa Judea ni kwari muthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria na ari wa gikundi kia athĩnjĩri Ngai ya Abija mutumia wake etagwo Elizabeth na ari muhĩrĩga wa Haruni. Au atene urandu mahikaragia ti umugira na gote kumenya mundu kana guka yari murogi kana guka yero wanyitithirie kimathi no uyu ari muthĩnjĩri Ngai wa gikundi kia athĩnjĩri Ngai ya Abija agacoka akahikia Elizabeth ura wari muhĩrĩga wa Haruni. I need first of all kuria na eri matuire mari athingu mbere ya Ngai, you underline that, na ni mathikagira mawatho ma mwathani o hamwe na maathani make. Ndio kanwe ni hari maathani na hari mawatho. Matiari na mwana ndio Elizabeth ari thata na eri mari akuru muno. Elizabeth na Zakaria. They were old. Yes. Yeah. Mari akuru muno. They were old timers. Yes. Yeah, folks in the village. Haya, reke tume riu hau tuikuruke riri. Haha riu. Ikumi riu ndi ikumi. Na riri andu othe ni kuhoya mahoya na kuunja hindira ufani wa sinago. Nake ari kuu thiini riu ni ingirie kigongona-ini ni Zakaria. Muraika wa mwathani akimumira akirugama mwena wake wa kigongona gya gucinwo ufani. Mwena wa urio wa kigongona gya gucinirwo ufani. Rĩrĩa Zakaria amuonire akimaka na agitigira. No muraika ucio akimwira ati Zakaria tiga gwitigira. Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku na ma mutumia waku Elizabeth na nĩ gũciarĩra kahĩ na gagatua Johana. Imagine. And that's what we are, by the way. Yes. Fio na ndu umenya tiriri to nginya waririo nginya na kuona na kana kuigwa ni kuiganu umenya ati Ngai ni arikitie kuigwa ki mahoya maku ihoya riaku Ngai ni arikitie kurigwa. Na muraika akimwira atiriri na kahi no gagatua Johana, we ni ugakena na ucanjamuke na andu aingi ni magakena rira gagaciarwo ni tondu guciarwo gagakorwo kari mundu munene mbere ya mwathani. One muraika aramwariria atikanywa divei kana njohi. Ona ngura indo ici ritijaga divei na kana njohi divei na njohi ri ugithirikana nacio muno uthingu ni uraga no nginya ninge gagakorwo kaiyuritwo ni Roho Mutheru ona karinda-ini ya nyina nako nikagacokia andu a Ngai a Israeli kuri mwathani Ngai. No go maundu ma mwathani mwarerwo arugamite na ni mundu wa mumirira ko rwarero ni ja ya mundu tinigi nikagathie mbere ya mwathani na roho na hinya ota wa Elijah uria wari munabii. Nikagatuma maithe mendane na ciana kagarure andu aria aganu mambirie gwiciria maundu ma uthingu na nikakahariria andu niguo meterere mwathani. Na Zakaria riu ni hakinya hinda riake muraika riakira ni arikia riu kumuhe ndumiriria Ngai no ndo na ndigwiciria ndi athikagiriria na Zakaria akiuria muraika atiri ngakimenya maundu macio atia na ni ndi mukuru na mutumia wake onake ni onake ni mukuru ngakimenya maundu macio atia na nie ndi mukuru na mutumia wakwa onake ni mukuru. Ni athangania to guthangania arera mundu uri atiri nie ndi njoketie macembe thito niguo arera muraika. Iyo ni statement ya kumwera nie ndi mukuru na mutumia wakwa ni mukuru koguo we no longer do those things. Akamuraika akimucokeria akimwira atiri nindie Gavurieli no igua muraika Gavurieli riu uri urugamaga mbere ya Ngai
uria undumite njuke nguhore uhoro uyu atiriri na tondu arega gwitikia uhoro ucio ndakwira ugutuika vuvu na ndugucoka kwaria kinya muthenya uria undu ucio ndakwira ukahinga mahinda maguo maria magirire makinya. The angels never joked those times. Yes. They were serious guys. Yes. Yeah. You come and sijui what. No, you are zipped. Yes. Yeah. Don't talk. Kuthangania. Uri gutiri mundu werire. Agagirire u. Ona Elizabeth atake ndigwezi Elizabeth ali abiri akiriwa ati nikio kambia kunywa abia kunywa coro wa thiagira. Agake mwirire atia. Tamwaririe. Le pale. Rwimbo rwitagwo family iriko. Zonginya umenye wa kiruka kiriko. Tokorwo ya kiruka kiria ka Ibrahimu no nginya umagare no tindaga ukiriaria hau hanyu. Ukiuga kahwa gatirari ho iria garitina tuhembia rita riri. Masani. Akaya na umagare na hau. Yes. Menya family yaku ni iriko ni guteithia muno. Gukimenya which side of the coin. Yes. You will be. Yes, utajua uko pande gani pale. Henda kwa kamenya uguo no kimenya macio riu ninge mothe wakimenya nginya your friends. It is good sometimes. Don't John it yo kwenda kumenya wa family riko no ga ukimenya nginya arata aku. Ndore uracera nao. Yes. Ni andu amuthemba uriko. Kwa andu oru by the way. Kwa andu oru muno. Na kwa andu oru tu ani arata aku. No makorwo ti arata aku. Yes. They are not your friends, but they will never show you that they are not. Makoragwo na ndu angiria marona ariwe. Ona ukorwo tongiria mundu arona ariwe. Ti murata waku. Ona no mundu no ona ni aguraga. Ni mwarangagia ni mundu wonaga tari mundu mwega. No ti mundu mwega. Aza. Ti mundu mwega. Ngirege to majugi oguo ri. You see, taru no munyitane ha taru tuge taru taguku. Nyitane taguku kana hihi na group cia arata aku riko group ciranaga ni tunyitane then mukanyitana ringi ta group cia group kanyu ka andu ara mugikoragwo no mukerana ni turenda guthie handu na mwakirana muguthie nginya na atumia anyu muthie mu have fun mukene mu macajamure mu makenie kwa korona nginya ringi ni mwethete activities cia gwika muthenya ucio andu ndonete magikithio activities cia baruni mukahurithania baruni ukoherwo baruni na nyina ngara koherwo baruni na nie koherwo baruni na nyina amburu ule guturikia mbere ale me guturikia mbere Diga no ku mabrezi ara ya activities ya muthemba. Yes. Diga ile cia wate cia kewira ati akaita gwa team building. Team building. Kuna andu ushikana tu familia. Yes. Makerana ni undu ni arata ringi ni handu hamwe ni area mwe. Exactly. Ona gukira andu mathiaga nginya wetagwo mount climbing. Mountain climbing. Kuna andu mathiaga ukaigua mathie na kuria kiria na guko Odonyo Sabuku. Ni mathie na kireheta gwa Naivasha. Rogonoti. Riu tukanyitana nie na family na atumia ogwe tumia itu and then we go. Riu ninge hwaini makinya mathaa ma hwaini we ni ukioya Gikuyu town ndio mathie ri no nginya methe harehe na mugithi ni methaga handu mangikatia angeuruka kwina mugithi tondu maite maiko githia Saturday riu egekuire Rero maundu maingi na let me tell you hetu maundu tumwe wagirwo kuroraga muno no karoraga muthuri ukaroraga na makuyo ugu ati for granted tungikururania uguo tuge ni twakururania uguo na twi nawe na ari angi uguo na atumia itu na ni twagithie riu mugithi-ini ni twambiriria ku have fun na ni ukwiringi na ringi andu ni maumbiraga haria mbere makambiriria kuria rwimbo mukinyitanite we na mundu waku ndukanareke nyina agareini ni mundu ndukanareke kwitu mundu toru na mugithiete gwithie mutikire arata muri arata no na ni akuhererwo ndeto gutuini na wendu me tawika mundu ge kumunyita
na ndĩrauga hakiri yakwa ngoro yakwa nĩ theru tondũ nĩ arata tũgĩthiĩte hamwe na twatinda activities mũthenya mũgima. Yes na nĩ gũkwĩragwo mũndũ nĩ akĩnyita mũndũ kana hihi we mũndũ ndagathiĩ he mũrũme nĩ athiĩ he mũndũ ũngĩ mũgĩke ũndũ activity. Ndĩ ndathiĩte rajithĩtwo nĩ Njũgũna ũrĩa wa Heritage, and then it happened that there was such a group that came na nĩ kwendire kuma hũĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio heka ndahũraga mũgithi kũu itararika ĩtagwo Aruthu kana ĩtagwo atĩa ndahũraga mũgithi kũu njaga mũno mũgithi wambia ũkĩhũrwo rĩu andũ maumĩte gakurubundi ka maumĩte Rongona ti gwĩka atĩ kwambata kĩrĩma mũndũ na mũtumia mũndũ na mũka na mũndũ na mũka wakinya nĩ ithaa rĩa gũkĩina rĩ tondũ nĩ arata rĩ ndũĩ nĩ gũkĩrekia waku ũkĩinie nyina wa mbũrũ rĩu rĩ athiĩ kũinia ũcio rĩu harĩa thĩna wokĩire nĩ atĩrĩrĩ akĩinia mũtumia wake rĩ mainaga wega ũguo manyitanĩte marĩ haraihu na ndarakwĩrĩria anyita wongĩ rĩ akamũhũma agacoka akambia kũinia njohero njohero theri na mũtumia wake ũrĩa ũrainio ndararega nĩ mũndũ mekĩinia njohero theri tarĩ njega tistailo njega wake rĩ mũndũ mendabataire kũinia njohero wake rĩ angemũinia rĩ anyita aramũinia me kũraihu anyita wacoka ronire anyita ũcio ũngĩ ngona mũkumbatĩrĩria ũguo akĩambia kũrutanĩria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda kũmĩra njohero na arekũnja mũnyitĩte na rĩu mũkawere ronire ũkagu anyitwo na gũkũ goko akĩgucanio nĩ mũrũme arathiĩ ngĩtĩkĩra ũini wakwa ũgwĩka atĩa na taraigua wega gũkweheria gũkweheria na ndĩmwĩre ikare thĩ nĩ niĩ ũreheria kao kweheria mũkangu nĩwe ndĩreheria ũrakĩnjeheria niĩ nĩkĩ na no njĩrire ndũgũcithiũithanagia angĩkorwo kĩinana waku ũramũinia ũguo tarĩ rumba mũraina mũharaihu rĩ wakwa ũkamũinĩria ũkaina rigara rĩ ndĩrairia njohero ĩ wika na ndaratekio nake kaweherie mũkanguo itigarani we nĩwe ngwamba kweheria ũraga kũmũinia ũrĩa wainia mũkanguo nĩkĩ wakwa wakinya harĩ we rĩu ũrenda kũmwona na niĩ nĩ ikinya rĩakwa nĩ rĩrĩa rĩmwe rĩa mũgi tigũkĩgarũrĩra cabaci na ngando we nawe tũmenyerete tigũkĩgarũrĩra cabaci na ngando na nyina mbũrũ nĩ ngwĩ nginya ũrĩa nungaga maraci marĩhakaga yarĩ wakwa mũinĩre tarĩ ngara ũraina ũgĩikũrũkaga thĩ wamũrekia hanini ũgaikũrũka thĩ ĩgoka wambatĩte ũmũrorete ũguo wambata ũmũrorete ũguo nake agakenaĩ ũragiria akene nĩkĩ tondũ nani ndĩmũinagia stailo ya mũgithi ikinya rĩmwe tu mũgithi kana stailo yaku ĩkoragwo ĩhakanĩtio nĩ kĩrĩa ĩhakanĩtio na kĩgoco nĩ ikinya rĩmwe tu ronire ũka kwenda ũkapo angĩona mathiĩ kuorotanĩra o kũu ngomwĩra akorwo rĩu we ũikare thĩ ũhoro wa kũinanie nawe na kũina reke tũikare thĩ rĩu reke wĩrorere arĩa maraina mũtumia ndoka ndakũweheria rĩu nake aikare thĩ rĩu njũria atĩ na nĩ ũrakĩnjeheria nĩ kĩndũ kĩeheria mũkanguo nĩ ũndige stage aca we nĩwe ũramba kũmũinia nĩgetha one atĩrĩrĩ ti atĩ nĩwe ndona taraina ũru we nĩwe wathiĩ kũmũinia ũru tondũ we nĩangĩkorwo stage tige akũ entertain ũkĩina makinya macio ũraina na angĩkorwo nĩ ndĩmũnyitĩte ararega kwĩrekia kuma harĩrie nĩtikuga nĩ araigua wega nĩtikuga nĩ araigua poa ũramũgiria enjoy nĩkĩ ũtirĩ ndũkũenjoy ndĩ hau ũguo na we makinya etha mũndũ ngũine nake kũu kĩrabu-inĩ kwĩna andũ matarĩ na andũ me kũu otũine nakwa rĩu rĩ anyitĩtwo wega na no njohero ĩrakĩina tu ambia ũka gũthũkia mũthako wacoka gũikũrũka ũkambata ũmũrorete ũguo wambatĩte ũigĩte moko ta wa kaba
thina wiha akomutira style irio koragwo hithite ndirahe no kore mukagura ira nake utie mundu ungikuria mukaguo muraira munyitanite ugu muri okoraihu ocoka muthirukia rimwe tu ahana tara ukwiririo kehera ukora onake tondu wa muthirukia kandu gakora muthirukia kana kugwa ndukanareke okorwo ndari haria keinio ni atumia aria angiri ni ndiraina nake akoti gwa ikare thi rorere no ucio na giriti yugati muru muno aima gukena handu hatuthie tuhitanirie ndiki gikoragwo gikiega ni kuina wika kana ni kuinio ni ari wika kana tuine nake akoni araina riu na makinya maku ni mari ari ni amenyere macio makugutha mundu maru na ciero ri aya tare giikamba ina ayo gokiro kimuguthaga na igokora kumira maguru kumuguthaga na igokora ino riu nake arakena anyititwo akoza gienera we guoko iguru gwa kanyitirwo njohero-ini uguo agatwara go ikinya na gathuri kangi kana ko indasi na mukanake hari akeina na mundu ungi utire gwero bako matari na mitwe mega riu gwe style utangiruta yes kwanza he mutumia wene it's very bad ti kwanza he mutumia wene ni kwanza he mutumia wene muthuri wake hau no nginya wikire hau tondu ungikorwo tari ho nikekira kigire ni kurega kwa nguka nayo niki wanurege utari ho tiko kiaga mitugo kou akikorwo menya mutumia mundu coka murutire style cia koinia kero okorwo ni enjoy ni sawa okorwo ni enjoy akorwo uramenya mundu mutumia wene ri leave her alone ati kumuthi kumurutira style icio muinie uria ubataire tondu kuri decent dancing styles atiriri riu no mutumia wene ati muthuri na twina ikuru ri ukore ri kutakira kugani ati utika mutumia wene twina ikuru na we ndunoka twina ikuru na we ndunoka yes aithethire moiria ataho mai ciande toka twacemania nayo kore tweine ukanjira na ndokire na ikuru we ndiakuonire next time mugie mutwe uke akorwo mutumia wene watu akorwo no kuringinya no nginya muinie muinie tu ari haraihu. You see what happens okorwo ndiĩ ka nĩ rwakorwo thĩinĩ wa maũndũ macio what happens nĩ atĩrĩrĩ andũ maigagira dance floor na kaingĩ na kaingĩ ũroraga ũgakora rĩngĩ nĩ atumia erĩ mena na karũmbo kau nĩ kagira magokĩra magathiĩ kĩ dance floor wanyita kamũrebi kangĩ ũmuma onako kũu gekwambĩtie njohi mũthenya rĩ gakaigua rũmbo naruo nĩrũreka atĩa nĩ rwacika gageka atĩa gakaingĩra dance floor nako we nawe tondũ nĩ irathiĩ zigĩgũcikaga rĩ ũkona ũrĩa nĩina no mũndũ ũmwe nĩ hega nawe ũgeka atĩa ũkaingĩra dance floor nĩ tiguo nĩguo okorwo nĩ mũtumia waku ũkiuma hau rĩ ũgũthiĩ ũinie kĩ mũtumia waku ũthiĩ ũmũinie nĩ tiguo aya rĩu gũgĩgĩcoka gũgĩtuĩke atĩ no ũrĩa mũkĩmenyeranĩte na mũkĩoaine rĩ tondũ mũkiuma igongona handũ rĩ rĩu hau nĩguo hathiaga mũkaima haha ukainio ũyũ ukainio ũrĩa wanyita na ndũngĩgĩkĩra kabieti ndaci yambĩtie kabieti ĩkĩragwo mbere na kuina nake ti thĩna na ndirauga nĩ ũru kuina nake ndirauga kuina nake nĩ ũru no ũka respect atĩ ũcio nĩ mũtumia wa mũndũ koguo hairstyle ũtangĩthiĩ wĩ hau kana ũtarĩ ho itarĩ hau nginya itarĩ ho hairstyle ũtabataire kũruta mũthuri ndingĩine nyina Ngai ũrĩa wĩho no ũtarĩ ho ũcio nĩ ũkombora kĩmathi arĩ mũtitũ kakwĩrĩire kĩ ai ubataire ku respect decision ĩyo ndikaigua akinya handũ akorwo ndũĩ ona kana arĩtuĩka comfortable kana arĩcoka ũgakũnjĩra atĩrĩrĩ ai na niĩ ndinakena hwaĩ-inĩ mansaimo nĩkĩ niĩ ndinakena hwaĩ-inĩ mansaimo tondũ eka ũndũ arekire ndĩ dance floor na ndĩrethũra kũmũconorithia arathiĩ na mbere na kũina nani arathiĩ na mbere kũina nani ngageria kũmũpush no ningĩ rĩ arainaga ũrĩa mũndũ ainaga akĩinia njohero tu ndangĩkwĩra yako imagine maũndũ yako imagine maũndũ no
Agikwira Geria njoere atiriri what I know ni ati anybody want the assault. Yes. Na hihi kaigira kaigi ndi akwehagirira. Wanyita? Yes, wathi kuruta style icio. Ndi akwehagirira ona kwi mundu tangienda ona omuinie. Wanyita? Yes. Ni ukweherera tondu ena githori kiu giaki. Ni mutumia wene. Kia mutumia wene. Wanyita? No ndi ukora na guku andu ingana nio marakugira ite-ini. Moka muine ati no ikarire thi muno. No ikarire thi muno agokaga kugucia. Na ni wene ukumurutira style iriku ucio. Ogo morutira iriku. Ya rukuru iria. Ukamuinira thuka mutu. Alafu Wezo kama kona handu hangi. Ugatwa ni Joy atumire wikio kuo. Tia wadansaga ni Joy. Ndiriri akiingira haria dance floor kono wi hau ri. No ago mwire. Omwire otene. Yes. Omwire na najua unapenda dancing sana. No ukimenya atiriri guku ri. Ndi guku. Guku ni Naikuru. Guku ni Naikuru na ndiku. Na ndi guku. Maundu maria utangika. Ndiho. Ndukameke tha ici. No maria ungika itariho. You go ahead. Yes. Do them. Wanyita? Riu egwika maria angika. Wiho. Riu gikiona ni anyitwo wega. Ukamenya no yake oguo nginya ono tari ho menya tinia no ni anyitagwo umwathie bukwiraga na gari una ko ukamata kwaranĩria ta mũrũi-inĩ mũkimariko no gwitu mundu toru kwa mundu ũngĩhũma mũkagua ageriera ukona nginya mũkagua we ũikarĩte harĩ na ũrona nĩ arageria kũmũtindĩka nĩgetha atige contact na nĩ yua neighbor wa mĩciĩ tatu hau kamerageria mũtumia wa mĩciĩ tatu kamerageria mũtumia wakwa wa mũriũ kaigua ngwe atĩ ndwĩ mũthuri nũyũ nayo you know it weno wenya mwena ndire yatura mihaka yo na reke reu ni Joy na you see nige there is one thing you also need to understand. We are neighbors. Yeah, we are good neighbors. Can you imagine if you are dead? Imagine if you die. Mukarwa agwirogwo mukarwa atawa na ni waheagwo kana kanegerwo nginya tawa kanyitira uthie ugunyerio rutambi muhote gwika atia kuona muhote kuona gwaturaga na muhoya no by the way ni dirikanaga ona he kundu kwa hoto ta ure wari wakira ta ure wari special muno maida-inĩ macio ndiũ kana waũĩ wa kababai wa karabai etagwo karabai no gwitũ etagwo kababai kana gakũhuhĩra ũguo yes no amenyaga ta kau kaingĩ ta ũcio wahoyana gũkũ kwĩna macakaya ndũĩ thĩna waguo nginya kũwakia tu yarĩ process gwakia process ũraria rũtambĩ rũu rũrũ na rũhagwo na rũrigia haha igũrũ ũcoka wĩrwo atĩ ũngĩrũhutia ũguo nĩgũitĩka tondũ nĩ mũhu noguo rwekaga koguo mwaheagwo na mũkaheo mũndũ wa mũciĩ ũcio wa gũka kũwakia exactly yes na nĩ tondũ warĩ rũtambĩ ruo rwenyewe rĩ rwagĩragwo taũni ĩrĩa yanyu ĩ hakuhĩ na ta rĩu haitũ icamara gũtiarĩ wagĩragwo mũkũrũ-inĩ you can imagine rũtambĩ ũngĩgĩra nĩ rũtambĩ koguo waheagwo tawa ũcio na rwaheanagwo hĩndĩ ya macakaya nĩ ũndũ wa ũtheri tondũ nĩ gakanaga wega na ũgakanaga nginya ũkaigua gakĩruruma rĩu thaa ici rĩ nĩ mũndũ na ngai wake na mũndũ na ngai wake na nĩ ũkũigua ndũrĩka ĩno ĩrathiĩ kwa mũirĩtu ĩkamera ĩhĩ nĩende gũtũmwo ndeka atĩa ndatũmwo nĩ mami anjĩra mũhe gacukari agagĩkĩrwo gacukari by the way hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩkĩrwo gacukari we mũgũkĩnyua rĩrwo nguona ũgacoka igua atĩ endaga kuona mũhiki ũcio cumbĩ cukari ũcio aheagwo athiaga gate kĩara-inĩ but you see those were the tactics then
athiaga tondu muithe tu wathi no ngethi umwite kana mukorwo nake bara-ini ri no nginya murute kwao uri no igua nenda guthio kumuona agacoka akahoya cumbi ni amuona tu akaigua gute resources na no indo icio by the way kwi mĩciĩ ĩtahũthagĩra nĩ thĩna ũrĩa warĩ kuo cukari kwanja cukari rĩ cukari warĩ luxury it was na nĩ ũgwĩkora mahinda-inĩ macio nyũmba nyingĩ iria cukari wakorwo wĩ luxury nĩ atĩ cũrũ nĩguo wakoragwo wĩki hwaĩ-inĩ mũgĩkoma mũkarĩa ngima ya kĩndũ gĩtagwo nyeni ya thũkũma mwokĩra rũcinĩ mũkanyua ũcũrũ ũtarĩ kĩ cukari na mũkaima mũgeka atĩa mũgathiĩ thukuru na nĩ warugagwo ũcũrũ na mũtũ ũcio wa kũruga ngima ũkaruga ũcũrũ ona nĩguo kugaga gũtiarĩ mũtu special ũyũ wa mũhĩa maũndũ nĩ gũka mokĩte rĩu njiguaga atĩ ona nĩ gũtukanagio ũcũrũ na mĩaka mũndũ mĩaka ĩrĩa naguo ona kana ĩtagwo Kevin airuga aranjĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ kwambia gũtukanĩrio ũcũrũ rĩu wa rika rĩaku agĩndona koguo na andũ nĩ marona nĩ thire rĩu agia kwambia gũtukanĩrio ũcũrũ nĩgetha ũgekĩrwo omena kũu thĩinĩ ti omena rĩu nĩro njĩkĩrĩirwo megwĩkĩra kĩ no nginya mekĩre nginya ti kwega ti kwega ũgagĩtukanĩrio mwere mũhĩa mũgĩmbĩ nĩ matukanagia rĩu nginya materere magekĩrwo oro kuo indo tũu tuothe by the way ũgekĩrĩrwo kũ ũgekĩrĩrwo kuo na rĩu ndakĩiguire gũkũ taũni nĩ ũrandungwo mũtu ũcio wa cũrũ ũcio nĩ ũkerwo kuwe ũgekĩrwo mũnyore-inĩ waũnyua aragĩtani waku kwatuĩka ũrĩa wake ndũĩ ũrekĩrwo cũrũ ũcio mũnyore-inĩ ũgũkora mũndũ matatũ iria nyitĩte cũrũ wa mũnyore-rĩ wĩ mũhĩu ti mũtu ũrenderio ti mũtu nĩ cũrũ ũrugĩtwo maya marugagwo rĩu mwene nake ndagĩtate irio kĩrĩa kaburupuru kanini hau ũguo ũthiĩ ũkeũragĩra gwaku ngwĩre bũrũri ũyũ bũrũri kwa gwĩka ũguo nĩkĩ ũretha na nĩ ũracoka ũkera andũ mawĩra marĩa cũrũ ũcio ũrutaga na nĩ waririkana tene tweragwo atĩrĩrĩ warĩkia kũigua ndibati ya mĩgũnda maguta-rĩ wacokaga ndibati ĩyo yaiguaga atĩrĩ nĩ ũrĩtwo nĩ hinya wa ũndũrũme tha ici-rĩ things have really changed thitatene atĩ cũrũ ũcio nĩ ũrawarugagwo wa kawaida rĩu tha ici maũndũ nĩ mathiĩte mekĩte atĩ macenjetie ũkaigua indo iria cia manjabu ũrekĩrwo nginya mĩanga ndũma no rĩu ũhoro wa kũhoyana-rĩ ũguo kũigua angĩkwĩra atĩ kwaku no ũrokerwo nĩ mũndũ akwĩra atĩ ndarĩ cukari atĩ your neighbor ũcio ndonire hau mũgaikara mweri mũtarĩ muonana mũndũ ũtaramuona ndũmuonaga ciana ciake ndũithomagĩra kũ ona ndũciũĩ wega mũcemanagia mũcemanio wa security mũka ndũmũĩ ndoĩ mũkaguo mũngĩmenyanĩra nake kũ mũkũranwo tu nowadays by the way andũ mehingĩrire ndũngĩona rĩu handũ ona ũngĩhoya ũkũrarĩra tu mũno ũcio ũngĩ atekũmenya atĩ kũrarĩra ũrararĩra atekũmenyana mũguo nĩguo gwaikarire tene life used to be good by the na gũtiarĩ thitima aca tene gũtiarĩ na nĩ wacemanagia na kĩgugua kĩa mũndũ gĩtuĩkanĩtie ũkaigua gĩa kũrĩa karĩ kata karĩ ndĩ ũrainũka ona nĩ ngo ndainũka ndakinya na haha kana ũkaigua akwĩra atĩrĩ kauma kũ ũkamwĩra nyuma kwa Mwangi gwĩka atĩa ngũtũmĩtwo nĩ mami kahoe cukari no aheo nĩ ndaheo teka nyone na gũtirĩ thitima ndarakwĩra arenda arenda kuona cukari arĩ magacothia korwo aheo na andũ nĩ mahoyanaga nginya mwaki rũcinĩ ũgakorwo atĩ rĩngĩ kĩbiriti kĩanyu nĩ kĩrathirĩra mũtiraumbĩkĩte mwaki oraria wai ona ndũkĩrĩ mwe oraria ũhoro wa kĩbiriti
icindano ya kurutwo ndutu yes no mukuhoya na bini no era gotagira bini kwa ndungu igoke gacino igaikio riko gajo kauro na kiria na suka hapa mwanyu akwatereke nyone ndutu yo hari aikura ati kuruta arenda kumiruta akaruta ndutu by the way acoka ruriki akora cokie ki cida bini na moikara nawe kagiro yes mwatuaga uria muri oge wajaja mwana kwamba wikaikara nayo bini ukora agirwo bini riki na ithanwa kiarago just picking yes quarrels and kutosikizana from simple and petty things wana mathai kuria mari by the way tondu tene andu mahitanagiria maundu manene if you by the way riu tha ici ni tu maundu very petty ukora mukiurania na nyina wa ngari kana tukiurania na nyina wa mburu very petty by the way to let's take for example ni wetwo mundu akwira atiri kana ndakwira muthuri murata because you are my friend ni gwenda goka ndwara uria ri muru muthenya muna and tondu ni turathie ogucerera aciari just that kumona twina kaburi hau na family itu na ndakiuga atiriri no wega tondu kiri murata wakwa hakuiri tugithie undware tondu tukiugite atiri mundu no kena ki na murata wake na murata yes tondu ndagikwira oguo ni ukire nyina ngari atiriri reke twike atia tuthie gitiguo no githio gikora ku kwina nginya hema ikiritwo kwina nginya MC wi ku ona ni methete muini na magetha mundu wa digital muzoni ona keku ndu ku ni undu wa kumaikia kuria ma YouTube na ma Facebook live ni rukuona riu gwagikinya ihinda ringi tukiuge tondu andu ni makiragwo some very few people no moke meke atia makigeithanie no gikirwo atiriri muthuri ucio maratakuga kira MC ati na he muthuri maratakwa aria witagwo Katai mwitatu oke atia ageithia andu nditiguo no kirugame haria warike ukirugama haria ukigeithia andu no kimera muthuri witagwo Man Simon murata wakwa turuta wira nake kuria Nairobi na ningenaga muno na mamwa Man Simon I'm very happy even to see you tutwacemania no twanaria na thimu na ndi mundu mukenu by the no gagikaro kiriku giki no kireri muthuri ucio akimurana ndi wega muno by the way kaundu taka muvangite ni kaundu kavatana ka mwanya oguko ogua hatu atari no ndu na mukainivo ogua andu angi tondu riu kaingi na kaingi ukoraga nyumba iriaga iwika na riu ni ugitwitire na nekire wega na turi akenu na kumwenditharia kirathimo na Ngai amurathime na muikare mwena tha ucoke thio ikare thi why is the big mistake that your wife is saying that you never recognized her what's wrong with her? She was never invited. Era insecurities ciana kuhaure. She was never invited. Nela geithanie. You see, taleu ni atendo kwa guo kuga eko. No, you see, muthuri atondu ni etire ri. Yes. Wajeta gwaku ri. Soka na nyina ngari ri. Tiza wa ngari weta. That's the only thing we have ever agreed on. Yes. Yes, me and you. When it comes to those women. No kari ndahe kamwe ke geithanie ri tondu ni ona ndurajerete uke na muke na mutumia waku urajirire atiriri ni murathi kuona mamu wanyu na ni turakiugite mundu no uke na murata wake koguo ni ona gukumukururia uria kumukururia ri ni undu wa evening ni undu evening kana ni undu wa thamari kuraiha Nigala ndigathie nde wiki nigalathie akenegena gore ndamwireire maundu ure ni wake muoya ni muthire nake ni aikarite o hau na hau thutha haria mugukire mwake na hagu ikara na ni ari tondu igoko na tiritu atakiriri yanyu kwa mutigethi guikara kuria mbere mwena hau uguo na riu ni ara complain ate mwathie nake ndo na recognize werwo rugame ugeithanie ndo na recognize we na mutumia koguo kwena no gia kohe na mundu ngi ukwendaga kou ona ne ukuria kuria kwani niko na shape mbaya aje kadena shape hana atia na hade mogonyoku
hapo tuwezi hiyo nayo. No. Mugitwo muri eriri. Ate ugoka na ndukanatige nyina wa ng'ania. Yes. Ukana ugoka na mutumia waku. Exactly. No riu ha mundu ajira atiriri woka wanjira ni turathi kuona mamie na ni turakiugire te mundu no oke na murata wa na ri tondu murata wako wari. Yes. We katia geithania uka riu andu mapikaga maundu matari ayo ni bare tari na njire ukaraigwa ikuria ati kwani what is this that you looked and you saw that was not good. Kadire kirite guo ire irari ciikirwo kou. Kakurari na kiria na andu aku kou angi kagire mucongi muno ndungienda kuonwo na ni in public. Ndungienda kuonwo na ni in public. Kio no ranjire tuikara na kuria thutha abagiriria uiwaga ona ndio ndio igokona riu turokire turi acerere ukira ndio twayo ite haha mbere na nie reke ngwire can I tell you rigi ni athi hau tongis wagira kondiga mucie niki ene gikarire ni ithu uragururia nda kwete nie ndikwenda guka tondu ni we mwite no riu ri ndungihota kuga ati andu othe kuigua ku makiuga ukiuga meet my wife weri nie uthire kuhitha na kuria thutha ona aria makugeithanagia mucie ucio uti mundu takurugamagia mutumia yake na ciana ukamuria atiriri we na wi muratari na ndurere twathie nake ri yes nacio ni wene muciare me ukirugamagia atumia ao ri na ciana ri wangimuria atiri riu ndie ngugurugamagia na tutikire a nyumba iyo no akenjaraga njoke niki nie akora urakenjira njoke nigetha hithwo na kuu thutha ri ukamwendera na kuguria njohi uraregire tonda netikira mukanywe mairukire murakaraneire bururite bururite ati ndona mo introduce yes ndona mo introduce ore ku big fight kuma from nothing. Of course they do tondu igogona tiri yakwa tirito ni ende ni extension yako gwitwo ndi murata na ningakwira ona kindu kia marabatire kwegitio na kuona pio ni gweta priority tondu ndireretwo thie nie ndiragukururia ndirakurehe we ukone ndure mbekaga magongona ndirakurehete uke introduce ukonwo ni ukona igongona tari urerithia na mbere and now you are here complaining and making sure that my peace is gone ginya evening tutinahota guthie kuria na evening tutinathie andu ona ndocio maratutwaraga tukamakunde turaikurukirie uguo turakararire maguo turaikurukirie tutekwaria maguo athiriri unajua agora tiga riu acio riu kwi angi makomaria hiu makiria akaigua wi mwite Murang'a na ugakimwira riu Saturday ri twandu twititwo uthoni wa mundu fulani na koguo ri Saturday ni ngathie ki ni ngathie Murang'a ugakorora uguo ukamwira ni nini ukawa kuria kwani hatuendi unasema utaenda ama tunaenda ama kwani hatuendi ukamwira kwenda wapi sio function kwani unaenda peke yako ukamwira sinaenda peke yangu oho udhoni usha sasa ni shiba si ndio you don't want me to be with you anymore hautaki ndungenda kuona nani njira tu oro riu njira tiga utindo kihura around the bush ukamuria riu ri ukamuria what's up like ndijitito ni wa murata wakwa na in fact ona andu acio ndu moi njira ni murata waku uri kuitoi ukaigua kwira atiriri sindi sawa ndio hata niende nikawajue kwani unaficha marafiki zako you are hiding them ama sio udhoni unaenda hata na doubt Grigori sio udhoni weta Grigori bagia maka ando murabangire na murabangire mugaka puru
Legere nä må ratå mũcamanagia må gateithania handå kaå ukona kurena igongoro ko ni ukumuthira atiri urenda kunjira tell me arata aku othe nyina ngari ni amoi asa ndamoi na riu angikinya ati au akuria ati which of your friends ambaye sijui ni kucio wagia murata wa ira na wa muthira uthoni umuthi nigu arakuria yes okamwira ati woria atia doria atiriri ni muratore kunjira na ritwa ni ng'ania ngwire unjire ndimoi wala marafiki wako wote na wajua hivi. Unajua marafiki zangu zote basi wewe umjui ucio ndumoi ndio kakabano kakabano gado reda gutwara ni ndigire force gutwara ndikwenda ona gutwara ni by the way Saturday day busy muno ndathi kwa my sister ogamoria ngathi kwa my sister ogamoria urauma thaa cigana ngathie tene sawa ngathie tene by 8 na ona ndirugite ngukuhoya ngari nigetha ukatuhe ngari tugithi tugathie na ciana kwina function kou ngoya ngari ukaigwa no ndarara twa ngari na ihenya nigetha ocera rugite tondu nigukuo gukwetu Pero no la tuhe ngari na ihenya koguo bangite mucibi waku nigetha ona ndauti muno na niguo hingo ire gitukuhoyaga ngari ugatwira wina mihango kwatwira tuthii na matatu. Umesema ni Murang'a wapi? Nikahaya huko kunaitwa Kairo. Kairo. Na ndio thoni wa murata ni itoi. Umjui sasa mtu hata tumesaidiana naye juzi mahali waku hakuhi. Uramumenye ungimumenyera ku. Ina iko mundu radeithirie handu. Araguteithia riu urona ni wega. Umutware thoni wititwo ni mwena uriku. Wamuthurikana mutumia. Wakorazirio kana wakorazia. Was looking into this mpox, monkeypox thing. Yes, the monkeypox business. Yes. Yeah. Malaria is an infectious disease. Ogone murimu gwatanagio caused by monkeypox virus. Ogone viral. Na kuratuika ni utuma mundu akagia na mathundo marashes mona yes meruo muno ugo imenyere tondu meruo muno na magatuma nginya kana murimu ucio ni utumaga nginya ngai cibe no wacho wakinyitwo ni fever yes na kuratuika ni kuri andu marwaraga ona muno makiria na gwatuika atiriri symptoms cia monkeypox ni kuri andu amwe ciambagiriria the very first day anyitwo yes na ni kuri ciambagiriria nginyagia thiko ya 21 wanyitwo ni monkeypox na wega kuma wina thiko ya 21 ni ndambinjire kungikorwo wikite riu ngai wa batu thiko 21 thiko 21 urecio ungikorwo thiete nginya ku yes na wakinyitwo ni murimu ucio ri ni ukora ati ni gukilast thino wa mwiri waku between 2 to 4 weeks yes 2 to 4 weeks na ni kuri andu amwe atukiugaga mena weekend immune system na ndu amakona weekend immune system ni anyu ya johi muno andu akuria noodles mundu thari na thayo gwake mucii muiritu utetwo immune system yake ndicoka ikoragwo ciithi yes mundu wethereire mucara na timurihe immune system ikoragwo i down muthuri it's not a joke yes you have hormonal imbalance yes na riu ugikorwo na kindu turagita weekend immune system ni gukora murimu ucio ni ugwika atia ni guikara thiini wa mwiri waku na ni gukiri na kindu tugitaga the common signs iria and symptoms symptoms cia murimu uyu wa mbere riu ni mathundo macio fever ni gukorwo na kindu gitagwo sore throat kurio ni mutwe muscle back pain hena low energy hena ngai kuiba ndo kuona na gwituikaga ati kuri andu aingiri the first sign by the way ikoragwo with the rash yes ona teno riu ya muthanduku ya muthanduku
no riu ne ukibatara andu makirie wega kula mzuri yes tikuria to unyana muthoni akiria guku tabu wizirio ko ri bono akibute ora ndirigita guthie thibitari na ngiburi wira bali korwara kana koga kuria wega ira wira bali korwara kana guteo tio go ha Taro bolire wale ya yes tamulire ya muserigita kuria mutungo yes tanijona ke kirurio huko ya muisi ya mudo ayona akiria mudo ale marigo magwikio magutaini na ya muisi ndo male amakirana dinama popcorns ezo botira ya oi vai ewe jerele lo hoye kai muno kwina manke box jichuke sana kuna manke box yes na tarenda igwa muri mucio ndezira yene muri mwa kurugaruga miteini Sincerely speaking, ndego manke box yero waise kinya nyumba iguru ewe sireti akiya every weta go chicken pox manke pox yes riu na ona ni hari ngi yakiria ikoragwo avian flu H1N1 bad flu ni hari ya ngurwe ndirari kana ya ngurwe na witagwo atia o icio maflu macio mavairo macio yes na kiria nyona atagikahukia thini tunyamu tuu tumirimu tuu twitagwo virus yes na woria mundu kamuria atiri gakoragwo muoyo akwira ni ka protein ati protein by the let's check no virus tatiga uigwe tareka uigwe uigwe atiriri itago virus virus yes haya nigo ungiuria uguo ri ni ukuigwa ciugo cia maajabu taru ungithie Wikipedia ri yuaga a virus is submicroscopic infectious agent that replicates only inside the living cells of an organism. Wanyita viruses are found in almost every ecosystem on Earth and are the most numerous type of biological entity. Wanyita riu ukiukana guku kianda ri utwikaga more than 11,000 of the millions of viruses species have been described in details. More than 11,000 yes tajira riu ri undu wa magegania ri nona mbica ino ino nio virus ukiuga giki niki bora ugira bono agutaririe ri ukiuga kiu niki korwo ana mboga itagwo atia mboga ko ya no owe tajore ya virus wa broccoli kajitithania broccoli uguo kana oi tu urikire mithia ya broccoli urikire mithia ya broccoli ukauga virus iya icio virus ara umeonire na kiria na nyamu icio cietagwo cietagwo microscope yes because they are microscopic na ni kindu by the ona woria ri wiragwo gitire muoyo no nikihota kwi multiply ukarigwa atiri kwigayania na kwi multiply ukarigwo niki kiu yes niki kiu gikorwo gitire muoyo na no nginya gweterwo protein hau thiini kina protein ni ndu cio nugo makagia kina protein yes then you sit down and wonder ni kugwethera hau makoragwo mekite ati maugite wega ikoragwo ithondeketwo na ndui ni tondu ni hari kiria gikoragwo kimithondekete ikoragwo marauga atiriri it consists of a nucleic acid molecule in a protein coat igua
is too small to be seen by light microscopy. And is able to multiply only within the living cells of a host. Yes. The hepatitis B virus. Duga kiroko. Wewe ni okeria host. Na marigaga ate virus infect all life forms. From animal and plants. Yes. To microorganism including bacteria and archaea. Ludo wa magari ya atiriri. Are they living organisms? Yes. Hey. You see? Yes. Riu uhoro ucio ukarituhira ku. How? Ni ukurituhira ku. Tareke tuigue uria marauga. Woria makwiraga atiriri maraiga ati are viruses dead or alive? Wanyita? Kauga they are alive. Makauga ati viruses are more like androids than living organism. No matinahuthira kiugo dead. Aca nĩharetigĩrwo mũno. No describe kĩndũ gĩkũ attack. Ũkĩũrĩtie kĩndũ kana gĩkoragwo kĩmuoyo kana gĩgĩkuũ rĩ, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ mũno mũno nĩ android gũkĩra gũkorwo kĩ muoyo. Ndĩrahũthĩra kiugo dead. Mũndũ ugĩte atĩrĩrĩ atĩ if life were a monster movie. Yes. Would viruses be vampires or zombies? Yes, vampires. Werewolves or Frankenstein monster? How do we determine whether something is alive? Let's compare viruses to 7 criteria research. Magathie rĩu hau. Rĩu hau nĩ ũcoka kũmenyera nyamũ tũtũ kwĩ andũ maigaga they are not living. They are dead. You will never know. No, but I believe something that is able to multiply and replicate. Yes. It have alive. That's alive. No marauga ni android. Gũkĩra gũkorwo kĩ muoyo. Anga ndagĩtarĩ makũbata gũkĩrĩhwo wega we mũthuri. Atiriri ona gukana kiria ri na gukana indo ici ona guthomera undu to uyu ri. Yes. Tariu we na muturire waku na mutwe waku uri unyitaga utangikinyita indo ici. Tariu ona ngicokio ona unjire uguo no urenda thometwo uguo tu. Yes. Owathi wagweta android ngeyuria hau mbeca ikuonekera. Tariu mundu ucio aracoka kaiga atiriri ati we know they are not dead. Death is what happens when a living organism stop performing biological functions. Well, they are living. But they don't have a nuclei. Atonyamu tu ni dangerous. Muno. Very dangerous. Nironire gakienda kunina thi. Very dangerous. Kaka twarenda kwa ka nyamu no. Ga COVID. Ndwarigana Italy. Yes. The number of deaths in Italy. Yes. Tikarite gutukana twariganiro. The number of deaths in Spain. Yes. Kundu gwitagwo China. Andu aria makuire ni undu wa COVID-19. Those things tu nyamu. Yona ta oka kamwe tu ngaige ndigutindanira nao. Reke merehe ariguo. Kanine thi. Reke merehe ario. Safi ba.